Mosala Kiamba Kiamba Abra Mosala Karero Bomwaga Nero Bomwaga Nimokenete Niko moera jaba situazione Goka kolika na jaba ya Mosala Mosala yaga ile kumone waga na go nego Nani eo no mwejugete Totiko shoka goko goera jaba sito sia totiga nego Toko goagera jaba sito sie kuo Sika kana idue nego Nimwagana Nimone tawaga na go Taje kai nego go mo tawaga na go Aini aito Nimoshokeria gabo Ali anini ali akoro Nikolika na waga na go Nani eo no mwejugete Totiko kuwa ne stress nego Tole happy. Nimwetikira tole happy. Ona kwa jitana. Ona kwa dhoka. Totina bena kole happy. Kawajiko. Ona wagira ndo ya kedo. Okama ya happy. Neguo. Okama le yagira lwepo. Nigala magake na. Nimole te kawajiko. Nimole te kawajiko. Nili mutirali kana uwo. Nimole kana to mwekire. Naka atoko ideti. Kawajiko ni atoko ideti. Niato yete basari, niato yete KMTZ, niato kila kinyafara, niato mutego kinyana na heru togo, handa mwetizie no itukoni, nitamo teire, alikaide muwere, leo depise, gerude radhi kari wera, nego, haliaka yako hotithia, nikala heidia jesi wera, nitulo ile ndo NYS, nalema tano yo, komedera wera guku, waga Korea nego hera mulegete ona ikimora wera mulimo ri ona waguna pia toshosho we wera demodere wera wade jesi ere maiga iguru jesi ere gedugu nego nina kanila godia jesi nina godia jesi Mweka hida gaka Deje president wetu Tuwaka vuri neguo Kwa ndo wakila iwa huko maradi uroka Atekwe mamaneto kingi Aliake maneto pini Aliake kwidni Ake pini Nye dewera No niliako kira juge ngoe Niliaka iga ngoe Niliaka iga ngoe Kwa ndo magadhie kioro Kwa ndo magadhie rakaida Kwa ndo magadhie gumira Hongore, aria mare gagara me gagara riu, tono jabaro ri wira, neguo. No aria ndirenyua paki. Kana kile iko kia kawaji. Gaito mradi mramo asante sana. Haya, thank you arugamete hau baba itonyoka. Arugamete hau gokugaga. Yo wanga nako. Oitaka moka mwino wanga nako. Nimuko na oitaka mwino na baba itu. Oitaka mwino na baba itu. Oitaka mwino na baba itu. Ukawa jeni mkawa. Yes. Idi maine ya mwedwa Kuruba ya saba Ukikadiga neuka Kionereda kamuno Onademi Ayaye Damain obuzabusie
Ithima-inĩ kĩa mwendwa nguruma ya saba saba ũngĩkanina nĩ ũkerira. Na Wanganago Junior kamwana kanini na etagwo Martin Mungai wa Mutonga. Nĩ ndakena mũno nĩndacokia ngatho gwĩ Kayu tondũ nĩmaria ciugo njega mũno na niĩ ndaciarirwo 1930 na kuma 1930 Apotigo aciarirwo 1930 ĩyo nĩ mĩaka 92 nginya ĩkĩmwarĩra karũĩ kega kuma mbere na nĩndakene mũno nĩ ũhuru tondũ ona kĩnene gĩkĩ nĩwe wangũrĩire ũhuru wa Ngina tondũ ndathiĩ kuona ithe gũtwaranire nake no twaranĩire kwa Margaret tondũ akĩrĩmĩana Igũrũ nĩgũtwaranĩire nake no akĩnjĩra no mũhaka njũke thiĩ Mũcatha. Ũhuru agĩũka Mũcatha na rĩu kanyamũ karĩa ngomaga nĩ kanyũmba kega na rĩu ngĩcoka ngĩgĩa mũgũnda kũrĩa Kaimbaga na Ngai akĩrĩ mwega tondũ Ngai thiĩ ndoiga muge Ngai nĩ mwega na nĩakenagia andũ. Thank you. Wapi makofi ya Wanganago? Nimweleka Wanganago? Nimwendete? Atongoria me haha tutigitiga Wanganago ũguo nĩguo nimũkoretwo Wanganago kanyamũ kamũtinde kange nĩguo Kawajiko MCA wito nye Wanganago 10,000 shillings. Mheshimiwa Kawajiko mwabuka wake hapa nye Wanganago shilingi gelege 100,000. Waziri no bagiri horo ũyũ wothe nginya ũgakinyanĩra hau nĩguo abai mũhũrĩre rũhĩto nĩ ageririe mũhũrĩre igũrũ acokaiga to nĩ okire ndegũtiga Wanganago ũguo amũtigĩra ciringi ĩngĩ nengĩ 200,000 anengera Wanganago. Mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna kĩheo kĩa Wanganago, mũndũ wĩ haha stage Kariũki wa Comfort ciringi 50,000 ũkogeithia Wanganago haha 50,000 hapa kwa Wanganago. Salimia yeye, pewa namba. Mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna kĩheo kĩa Wanganago oro rĩu tondũ after here tũraina nyĩmbo ciao, tũraina ciao Wanganago. Namba ya thimũ, nyita thimũ yaku, ona ciringi 50 nĩ kĩheo, ona kĩbao nĩ kĩheo. Mĩaka 92 is not a joke. Wagĩrĩirwo nĩ ũhande mbegũ ũkona mĩaka ĩno. Oya namba 0724 abokire we 0724 283 158 0724 283 158. Eko utaletwa Beth Mutonga. Beth Mutonga. Beth Mutonga. 0724 283 no kara ena o thimu yo. Thimu yo ena o.
na wewe simu hiyo. Hiyo simu iko na nani? Hata hamjui iko wapi. Unapaswa kuangalia kama inaingia kitu. Angalia. Basi. Wewe. Leo kwa berelia haha. Eko kama hawaburu. Ona haha. Mugamo hau. Yes. Kwa berelia haha. Joeli. Turaina nyimbo cia Waganago. Iye murena nyimbo cia Waganago. Iye murena nyimbo cia Waganago. Iye murena nyimbo cia Waganago. Iona murena nyimbo cia Waganago. Wewe Waganago ni waidaka. Kutoka kwa ina Waganago. Waidaka kana Waganago. Abawekele Waganago. Ngoja wewe Waganago ni waidaka sana mbele tu waidaka. Wewe Waganago. Ngoja wewe murena waidaka na Waganago. Magwe kana matikawe. Ate. Ngira kwa ria mane mo huo. Tutingirika leo ni ate. President retired Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni agoreire Waganago mugunda wa eka 8 kuria Nyandarua na akimugurira kinanda giki wa mwega uciro ta wa mwega na wa muruciro ta wake ndarikia. Ngoja kidogo. Mheshimiwa CS, mutumia wa Waganago atira ona maguriro kamugunda ni makeirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngai amurathime muno. Toine. Maine. Togweka na to. Maine kana manikaine. Ngoja Sir James. Kawajiko gioka na haha Waganago renda kuinira hau oni oguo twende kazi. Tuenda kuingira ni Waganago tukire playback yo na toima turathiete haria OJ haria bypass Kero Investor ena kanyamo atuhaririria wira Kero Investor ruru wega Regio Mr. Kero wa OJ haria bypass. Haya twende kazi ukere kiogo waidaka waje ni twathie
wa maisha no angirega no wega. Asante. Thank you. Wapi dunia?